thuka kuria mwena wa Facebook ya Muoroto FM twi live na twina mugeni uria twina ke rucini ruru twina Mheshimiwa Charles Munyui wega ndenda gwitwo mheshimiwa eta mheshimiwa ri garama eta mheshimiwa ri ri garama na si jina hivi o weekend ri gabasa o weekend gabasa twina bwana Charles Munyui na uyu ni mutaaramu wa mwathanire mwega mundu gwitwo Mukuha wa Maina na ni tukuhota guthurima uria bururi urathii na mbere na kwigariura and especially hari mweri umwe uria uhitukite tuhote guikia kabiro na tumenye maundu maikarite atia na muthia ri tumure kuria matura-ini ri kabisa thirikari cia matura ri maundu makihana atia hau niho uhoro uri mheshimiwa. Yes. Good morning. Good morning to you. Nida kurio ujitikagirie tunge gwitago. Mundu agwa ne atige uthindagitwo maritwa macio. Ningiagikorwo aria meho ni marehithari. We ndukiumire. Ndauga aria meho ni marehitha andu. Matirenda kumira muno ni maretiga. Anasalimia. Maretigira kugeithio. We wina thina na mundu. Acha. Ndui ni ndakigwirana ni moy. Gen Z batirageithia mundu ugwite. Marenda mundu we. Marenda mundu. Yes kana no. Ocindite. Baita maingi na akorwo akiuga yes. Riu ona uyu ndurenda kuga niguo rega. Reke ndicirie kana ukahuthira kiugo kingi. Riu ni hindi andu mekumenya kindu gitagwo synonyms. Andu hakuga yes ukaiga ni kama hivyo. Karibu sana. Thank you very much. Long time. Nyambe ngigeithia andu a Kiambu niguo ona andu a kuria Western ndui mambana ngeithi ini na atiganite turariganiria ria twandikaga marua tukindi twandikaga ni ngeithi nyingi muno ta muthanga wa iria-ini na mahuti ma githaka-ini. I don't know what happened to those beautiful days. Those turahurwo nginya ni Gen Zs. Ndio wiko na kwenda wendo wari wendo. Yes, so andu a Kiambu especially ndikimageithie niguo ndaigua mwaria cia thibitari. I don't know, I hope it does not attract legal issues ondu mawikaja contract maundu tricky kajagwo micemani-ini ya gisiasa. Having said that, I think ni tukwenda twicirie uhoro wa contractors aitu. This 600 billion kono tumethe na ni ndurajugaga I believe in securitization na ni ndio kahatwarie maundu ta macio na ciugo icio ndiraria ngimenya andu a Kiambu ni maraigua nyendie guoyo nani. Securitization ni bond ithondekagwo mukoya mathiri macio mukamatua bond. You basically borrow domestically mukari handu acio muge stretchera miaka 15 ya kuriha mundu uria wakigura bond. Andu amangirihwo Kenya igicenjia take across the country na tutaekinya counties cio cia governor wa Matangi na aria angi indo iria mawite andu. I feel very sad governor akauga andu aria mararihwo ageta andu eri atatu agathondekaga kamiti gakauga ru ndekurihwo no andu aria matararihwo ni aria nao mararia governor ucio ungi. Niki governor ungi kana mutaratara wake ndikuriho. You find people being auctioned, andu makomitaga suicide, aria makagia na depression na no arutire wira na project iyo ni ra enjoy ni andu. I think we need to get up to a point where the uhoro wa kuriha pending bills okorwo ti uhoro wa go rely na benevolence ya governor kana andu tacio kana even the national government. It is very very unfair. Mheshimiwa tondu ona no ahutia kiuria kiu na tukugete nikio turirikie nakio na tondu uhoro ucio ni werehe hihi ngegeria kurora itoe kana ni muonere wakwa miario ya mundu gwitwo governor wa Matangi ndirari hihi miario ya kwenda muingi ukorwo wi mwena wake ndugakorwo kiuria ciuria tondu akiuga wega ti uhoro wa gukanja contract publicly kana thini wa micemario ya political rally. Ndukuna hihi tari irari njira tu oya kwamba ndikwenda mwambie kuona ta ndi mundu muru kana ciuriria muroria ciegimainie na barabara kana na maundu maria mauma marutwo matinarutwo nie ni njikite party yakwa anio matekite party yao niguo kugia na confidence ya the public. Ni no nyende uthie Kiambu thibitari cieku unjire ni cigana. We have a lot of hospitals. Are you happy with them? Tathie wajilie na Wangige uthie Karuri uthie kundu gwitagwo Gathanga uthie Kiambu uthie Thika uthie kuria kungi. Is it about the building really? Thibitari ni building. Ona medical company ikagwo tentine na andu magathondekwo
I think we need to get more serious about maundu ma tweherie politics na PR. This drama cia PR na menyonyo ni ranogia andu, my brother. The KEMSA billions of money matirihaga na maheagwo ndari horo wa counties in general, because at some point we must talk about devolution. Tutida hatwari horo national government na wega, but devolution is really messing up. Now remember, health in 90% devolved. Tondu tigo national referral hospitals na policy urakora thibitari ici ingĩ nĩ cia county governments na andũ nĩ kuumia maraumia kinya homa andũ mathiaga Kenyatta. Yet hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na COVID, luckily it was a bad time, no nĩ ũraririkana thibitari ũrĩa ciarĩ effective na efficient. Kinya ugakora thibitari ĩtarĩ yakorwo na ICU nĩ yagĩa ICU. Thibitari ta Tigoni ĩtarĩ yakorwo na incubators cia ciana nĩ yagĩa na incubators cia ciana. Ukona atĩrĩrĩ, andu nĩ kũrega marega kũruta wĩra no tondũ infrastructure buildings nĩ makenagia andu na form cia bursary na maũndũ ta macio metagĩrwo media makona makuonwo na maitho. You know, tugatuĩka andũ a gũkenia andu na gwĩkenia na kũmekĩra tũmaũndũ twa kuona na maitho. But really, ũguo nĩguo governor nĩguo gũkorwo agĩka. Why can't our governors settle down? Ona thaa ici deputy president arauga ũhoro wa unit ya Kĩrĩma. Tukeuria atĩ twina thirikari ya Kiambu ya Mũgĩkũyũ, kuma president wa Kiambu guthie ministers ya Kiambu, PSs ya Kiambu, MPs ya Kiambu, othe tiga hihi Mũjaruo ũmwe eri atatũ ri, othe nĩ Agĩkũyũ. Na to a large extent kinya andũ mararuta wĩra ofici icio. Are you happy with that government? We mũkenu nĩ thirikari rĩngĩ ciĩna gũkũ cia Mount Kenya region in general. This is not even about Kiambu. Ona tukiuga ũhoro wa thirikari rĩ, katũtangiuria atĩrĩ, are we happy with ours? Ĩrĩa tũratongoreria ithuĩ na tũratiramĩra ĩke maũndũ maingĩ, tũramĩra atĩrĩrĩ, polytechnics citũ rĩ, kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthomithia ciana TVETs cithome cikorwo ciĩkĩrĩa rĩ, nĩ ũramahe bursary kana yo teng'eragĩrwo university na secondary, ndirauga acio maimwo. But you know, university na secondary education is not under the counties. Mathiaga makahũthĩra ũgĩ wa njata, makahũthĩra vote head ya social issues, makauga thĩna is a social issue. Koguo rĩ kwaga mbeca cia bithi rĩ nĩ social, makahũthĩra vote, matihũthagĩra education because they don't have that, it's not provided. Katiba schedule 4 ũhoro wa mathomo wa university, secondary na primary schools nĩ cia national government. County koragwo na TVETs ici nini ciĩtagwo youth polytechnics na nyamũ iria ciĩtagwo ECDEs. Ndĩ governor ingĩrathondeka ECDEs gũkũ kinya andũ mathiaga kinya gũkorwo kinya mwana ciana ciina school bus cia ECDE. I would do that. Njanjĩrĩrie gĩthomo harĩa kĩambĩrĩirie gũkorwo kwĩna swimming pool, kwĩna kũndũ gwa ciana gũthakĩra, kwĩna kitchen njega, kwĩna maũndũ marĩa mwana ũcio akanjĩrĩria gĩthomo nĩguo na arĩa MP ya Menyonyo rĩ na mwana ũrĩa kũrathiĩ manjie gũthondeka class 1 mathiĩte ũguo primary school. Tũthiĩ ũguo tũthondekete thukuru. Nĩguo rĩrĩ ũtũteagĩra alliance nene ya mũingĩ rĩ, tũgetĩra Mang'una nĩ ya mũingĩ rĩ, tutetĩra thukuru icio ciothe na cia mũingĩ, twanjie gwĩtĩra natharĩ cia mũingĩ na primary cia mũingĩ. Why can't we kill this disconnect? Na tũnine thĩna andũ matige gũthiĩ gũthomagĩra private, na tina ũru andũ arĩa mena private meho na catchment ndĩngĩthira. No tũkorwo twĩna andũ arĩa matangĩ afford mathomo nĩ marathoma. Na mũnyi no gũtohoro wega maine na motungata magima mwĩrĩ kũrĩa matũra-inĩ. Yes. Magavana aingĩ nĩ makoretwo magĩkĩrĩra mĩako ya mathibitarĩ. Yes. Na ũkona ndĩrandĩka aruti a wĩra thibitarĩ ta manathi kana marĩgĩtarĩ, na nĩtuonete marĩgĩtarĩ makĩgoma kwa ihinda iraya magĩtete ũhoro wega maine na marĩhi matiakorwo makĩrĩho mahinda marĩa mangĩ nĩ thirikari cia matũra, na andũ makĩũria na makĩacio nĩ maciũria nyingĩ makĩũria hihi motungata mwega wa mwĩrĩ nĩ mabatiĩ kwehererio thirikari cia matũra macokio thĩinĩ wa thirikari nene. Na tũnyitithanie kĩũria kĩmwe kũhĩũria tondũ kĩroka ũhoro wa mbeca. Thirikari cia matũra tondũ nĩ irakĩoya revenue na nĩo makorwo marĩa mbere gũ-complain the national government atĩ ndĩratũma mbeca ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire makathĩra atĩ nĩ mekũrũgamia maũndũ. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, ũkĩrĩha mũruti wa wĩra mũcara nduonaga commission, no ũgĩaka gĩnyũmba nĩ ũkũrĩa 10 to 20% kana 30%. Ũguo ndũkamakio nĩ andũ ũrona makĩrũĩra thoko. Make thoko mũndũ ũngĩ aneo aran. Make thibitarĩ, make mabara, make atĩa tondũ gwaka nĩ kwĩna mbeca mũndũ wa nyũmba. Tũtige kwĩhenia atĩ we live with saints. We don't live with saints. We live with the most corrupt human beings in this country. Ndũĩ andũ meciragia andũ corrupt nĩ andũ a green, atĩ mathecagwo makai thakame ya green. Nĩ mũndũ ũcio ũrona next to you. Ũyũ ũragwĩtwo gũkũgũrĩra cai agĩkwĩra maũndũ maingĩ, agĩkwĩraga ũrĩa mwendete na ũkĩraga na akĩmwĩciragia.
Utire kumwiciria ramwiciria. That is why ndangiriha mishara tondu ane mushara ndwicokeria mundu commission. No kinyumba kari akoge na milioni igana available ni athate na ikia muhuko. Handu hothe hena mbia ni ukuona magitengera ona ni mekuragana no gwaka giki gukira hori ungi. Itikumwenda ai tiga kwehenia ni kwendu mwendo ni mundu kinya marwire no kuruta wira kumurutira wira ni maundu meni namba 1 ni muona kinyumba kiu na ni muikaine ni mwendete kuona maido na makuona na wona ari riu ni ukavutira mundu ucio. Number 2 of course kire kiraingira muhuko wake na family yake na andu ake. Tutige kwehenia akorwo andu ni marenda gucenjia macenjenzis ni maratwanjiriria kamutaratara. Forget about the other negative things. No andu ni mekwenda ma decide to fight corruption in all its manifestations. Tondu gutiri kindu kina thina bururi uyu mbeca iria cikorwo bururi uyu my friend itungi save na cikorwo cigiruta wira uria na njira iria yagirire itekuiywo. Gutiri bururi ungikorwo i muthaka ta uyu. No nyende unjire kana governor ni mari tracker ya application for example cia miako mundu renda approval. Approval na nini njugaga uthie haha Runda Paradise haha uthie ukore thukuru ta St Hannah's. Ni ndira kuhoro a clear example. Uthie urie mwene thukuru ni athurie mutumia na muthuri elderly iyo ikiabu by the Runda Paradise mutumenya ikiabu ndiri Nairobi ona ko ne kinyitanite na ni party ya Runda. It's part of Runda umenye ni katakatiga Runda korogwo ndu andu mecire ya Runda ni ritwa. It's actually reserved United Nations Development Area. Kundu riu kuria United Nations ikorwo reserveirwo ona andu kuno andu no maikare ku kugo riu ndatiritwa ni area. So ugakora thukuru aikari 1 year yeterere approve ya gwaka tondu cio ni maregire kuhakana na resources ciho maregete forcirwo kuya dormitory dining hall mamirengange ciana ithomere ku tondu already ni moire ciana cia the next subsequent year the next year. Approve eregete gwikwo. Okay, uri atiriri development ona thukuru niguo irateithia nduri na ni reasonable na murihere na maundu ta macio ri na egwa kure. Do you have a tracker yako iratiriri mweri uyu ri application ni 500 ci 500 ri ihitukitwe 3 tu. Committee yaku ya approval ri icemanagia rita rimwe mieri 3 ni ta approval ciao mareikira. Why don't you decide you have a tracker ukamenyaga ici 500 ri ciagite uko approval ci 400 kana rejection ya 500 niki wakiuga ni reject cio there they are not in the system hanging around there tondu no ku prepare niguo andu mahote gukuiya muthenya uri andu meku decide macagure andu mena hadafu niguo bururi ugacenjia. And I have no apologies to make. We have a problem with the people we elect. They are too corrupt and greedy. Too corrupt and greedy at all levels. No kwa kuhoro wa ungumania utuikaga ati ungumania was devolved thiri wa thikira cia matura. Yes. Na ukona ati magavana marandika andu aria mamwikire campaign na magavana watuika na makorwo magicukirwo mahitia ukirikana ati matirakorwo makiandika andu mena wigiririki kuran kindu getwo department itigante kura matura-ini. Munyui netukite handu tugere ntafata surgery thiri wa thikira cia matura. It is ona nejerere mundu wa nyumba. Ni ndirauga ati ona ndika mundu rorandika. Tau ni ndari chairman wa municipality board ya Karuri. We have done work. Farashi hau na kizinja no go invite you thie rwaka. Oe fara wabe uthie mucatha wone kabro. Ya twenda gwikira the same kabro rwaka. No gwituika fara limuru ni ra expand ya hota gukerite kabro. Tiramenya rwaka ukorwo kinyita. Uthie hare opposite Equity Bank. Fore thite kanyitana nere yumanaga ciyo guo ri ni aramitha ici na ikoragwo na drainage na walkway urathie maguru duragera fara-ini ta nyamu. Ya uragera kwa mundu kurage ni kado walkway na carriageway ni kado ya fara na drainage standard ya World Bank. Na tithu tweka procurement for the record. Procurement ikago ni governor. Ithu wira witu ni kwa identify project na kureherwo contractor okaga tukerwo mundu akahura murango-ini akauga ni ndoka ni ndahirwo wira uyu maratathi me haha. Mirutire rutagwo wira Kiambu with our 6 municipality iria irafandagwo ni World Bank tene riu ni 7 ndungitikia procurement ikagirwo guku no tutikaiga we don't mind when they do procurement ithu tuku make sure contractor ni aruta wira uria wagirire no ngirwa contract iria ciothe iheanitwo cia World Bank they have delivered na gutire pending bill ona ciringi ona imwe. Kiuria ni riri how come maundu maria mekagwo ni county government
matekugera through agent wa municipality boards ni marawaka. Yeah? So we are saying it can be done. Na wewe daweka procurement, weke procurement, but can you confer status ya town thini wa matauni maria twina mo tondu wa confer status ni guthondeka committee itago committee iria kuran project icio wewe ndakorwo urenda gwika procurement iria uri ika but let the work be done niguo muingi ukonaga atiriri gwitu ni kuroneka Ruiru Kabro ni roneka no Ruiru Kabro ya Ruiru is a municipality board ya Ruiru maundu maria urona mahiko maingi mekitwo maingi tukahenio ni governor Karugano. It is because the World Bank is very strict na bia ciao. Na uria mekaga auditing ya project ciao, it is another level. Na yare hagwo niguo tuonanie atiriri maundu ma urban areas and cities matiranagwo torio grand kundu kuria kungi to show a difference. No ru governor akira na procurement na ne ikare nayo. Ndio ene wega na akira governor akiria kinole. Ati wake abu ni othe. Utina thina. Ona tuika ru agawana na ndu akenero muno andu marathi gym. What we are saying is, can we ona kono ne andu aku andika ri ya tureke makirute wira matigetige gutuia matirutire andu wira o Kenyans are interested in ne wira. In fact ono ngiandika andu na marute wira guti mundu ngiririkana ne makurutagira wira ati anga nyamu yaku anga foundation ino kana area iki. Nobody cares. After all they are Kiambu people. Yes. Tuthie national tutigane cia matura ona uretweri cia Kiambu ciario ne nduika very passionate because that's my home na no wega tondu no ahuti horo wa na mathaka riu iti icio ni tugucioya no iti ciao ya na tondu meciragia ati ni ng'ani urarugama kana uri ongiri tukumanengera mundu ungi tofauti we will sweep clean on even we will drain the swamp tweheria andu aya othe na no that is not a threat. Yeah, if it sounds like a threat, then I have no apologies again. Okay. Yes. Jezinta mwali wa Jenzi. Mau kuria kiuria kiu kai na maga meri dares na fia na matina unaona wewe urauga despite the age wewe ni Gen Z. Ona ndauga atiriri tuke hari kiuria kiu niguo gioke na uhoro wa Gen Z. Turonire mwamko mpya thiini wa bururi wa Kenya na kizazi giki kinini kireita Gen Z's na nikirehete itindika inene muno even kuri the county government and everything niki giatuma marahuke na ihenya riri ringi ugakira uguo karoroko na kana hena itindika ria mundu kana hena mundu ikaraga kuga enough is enough kana niki kiraria kiria kingi twakire haha ri jambe juge Gen Z's ona makianjiriria nguci yari spontaneous ti ndu riweci yari undu mubange na yambiririe na finance bill ya 2024 nika rugo ya karia weragwo niko kora gatumire ngamira yatuke mugongo tondu finance bill no niokite na tumaundu we niokite na maundu maingi very creative cia gwetherera mbeca cia go top up icio cia kifataraga close to 350 billion ria majire gutuika kinya content nirarihio nirekwa atiari kaundu ko gakenjia kurehe issue na no menya andu aingi matikorwo mawira kuo content creation na kiri harafu gukigwetwo kiugo mugate he maundu matagwetagwo ni urikana kinya na France kware na issue mugate tukite ni urarihio ni ugiire goro na gwiciria queen waku akiuga ko mugate ndukina thina matindu matikirie keki basically dra understand atiriri ni thina andu mena guo ti ati ni mugate mena thina naguo so they complained but somehow makipushiro maundu macio down their throat na ori tuga public participation makimitwara another level ati murauga tutiramwira matumagira andu message thimu-ini ciao MP sitting MP ugatumira message ukero nyamuno tijaga rigana na nyamuno wa minyumwetaga andu haha tukona magithekerera andu makiuga ni ndumirwo anga 500 ni ndugirwa message yaga mangeithie 3,000 tarore maranuma magatheka in a very condescending manner. Magishoka magithi makihitukia bill. I think that anger yakinya hau ya escalate ya batirari andu makionasha riu they will take it up upon themselves na nikio twakinyira hau twakinyire tuikinya kundu kuria wagingira wo bunge. To me certain issues came out na wa mbere ni ucio turari uhoro wa corruption. Young people are totally annoyed na mama corruption na ni mareyuria basic things mbeca ici ri ni cia gwika atia ni tironeka wira wacio. Number 2, meritocracy. Ati we mundu ria most qualified no utarona wira. No utarahe undu wa gwika.
ura least qualified no no utaramenya ura kurathi bururi no urona wira undu ucio ngi ni matharau na mwitotoro na mwiyendo na kuinia sedeure guku na ndio sedeure ni kuwa ndego makiuga I don't know what that is nego jenzi marauga nego marauga yeah I don't know what that is guku no raina background ri ni nyumba mathaka muno kuri ugikaraga ugathi ugaje gutara mabesha guku wika maundu maingi na wewe you are state officer we do the private sector kana artist kana musician kana entertainer wewe mundu mwandike ni andu matari kinyana gya kuria andu ricoka ume ocemanie na okimane form ya basari ya 100 ya ciringi 1000 na rimwe kama ikinya ciringi 800 no kauga media ciuke ciothe kinya is international togoretio ni muoroto mone oke andu form cia 1000 you know no na andu mahana ta mataikara bururi uyu mahana ta maumite kwa mweri moka magacoka kwa mweri Gen Zs were very very annoyed with those things na maundu mangi makiriho tuonete we have seen these things bururi uyu gwiciria kiundu giki giathi uguo ri na nikio ronaga ona matiraigaga ati turenda gucagurwo kana turenda kuheo gitigi kana kiria kingi maraugaga people must change no maga gucenjie bururi no makocenjie mwikiro wa maundu no makocenjie yeah you know na tugagikinya hatukinyite to me these are issues that we cannot ignore anymore na ithurano these are issues that must be dealt with. All right. Yes. Na Gen Z guka hii no apodi atati off guard na hii atati gemari in denial orege maine musukumo make naguo orwa thigata atati makona wigiririki na kile kile ndenda toke hamwe nugo tumurike ngina horwa ndudu ya ma minister eria mutongoria wa bururi akuria kiamura Yes. na amiamurie thutha kugia na kinde gutindikiri na njira nene muno ni Gen Z. Yes. Na kile kuria kana uhoro wa kwamura ndudu ya ma minister eru na ukorwa agikuruhania ngina atongoria a mungethaniro ni asurprise ile kinde gitagwo maandamano ma mbeũ njithi kana ni kuhoreria inegene rikoretwo kuria mbeũ njithi. Ni ungijuria president ari na mfango wa kurehera ira andu a Raila into the mix ana karugano kuu ganario gwiciria no opportunity ronekire irahuthahuthia muture tondu na thina ndurakiri ucio ona Raila no angakiri maandamano ma Raila no anga marakiriho ndigwiciria ona Raila rirwo ikare mucii in fact ona haria okire kwariria rirwo munene riu ona ehuruka koguo ndigwiciria that was I think these are two separate issues irokire somehow no fate irashi harera ko ne pressing in this irokira nyithania tondu andu ara marari na thina na issues ciao ri ni Gen Zs but I want to believe did hede thirikari igi ignore the youth agenda moving forward which na ni urona kinya president arathi akauga ni gwandika andu ni meguthie kuria ni ngumarihira ndege ni gwika atia ungirora consistently riu ni arari uhoro wa youth agenda implementation notwithstanding no ni ara at least ono githikiriria ri ti maundu maria mangi marakoragwo nja ya uhoro ari uhoro wa ICT hubs akari uhoro wa maundu macio the language is consistent yeah ku promises na maundu maria magwikwo implementation again is a different story. What I'm saying is mubunge acaguragwo ni undu wa representation gutire wira ungi mubunge akoragwo akiruta Nejo ni tugaga ni ekaga legislation na ni ekaga oversight. No registration na oversight. Ikoragwo ya ku back uhoro wa representation. Ni andu akuma gutuma bunge. Koguo agikorwo kwina njohi njuru ri ugathondeka watho wa guteithĩrĩria kurwa na njohi njuru. So the objective ni kurwa na njohi njuru. Ti guthondeka watho. Yeah? Akorwo ni thirikari ya bururi na mbia ri ugacirora itikaiyo ni undu wa representation niguo projects cia kwanyu cionekane. So mubunge agiriganirwo ati ni andu magutumite bunge magakuhe hinya ucio uma represent maundu maya mangi we ona akorwo mekaga kinya uhutete unyitete ceiling uguo ucuhiririe uria wi muthondeki wa mawatho as long as those laws citira align na interests cia andu akuri matirakenio ni uroreka ri then it means you have failed miserably as a member of the National Assembly or Senate. Ruka kiuga atiriri riria mariganirwo ni uguo merwo ni andu turi ahinyiririku tutiraigua wega tutirakena soda kiriti kimweri ikigurwo milioni 1 ona gikoni ni soda uranywa ningi gacoka ngirathi-ini ri kana gacoka cuba-ini ningi keiyuria kiriti ningi ukanywa ringi ri soda ne yagya goro hanini ndungituika ati county ni yaga 95 million ya Isiolo ni yagire 56 million guti mundu ahota ku explain wewe ta mundu representative wa anduri no gatheka na mukona ni nomo kauga these things cia mubunge ukorwo ahanire ta part of the executive yet
nä atå mä two arå rä andå ona akorwo hetwo nä kä ama kä rä kå he maå ndå å kararagia tondå waingä ra mbunge ndå koragwo kä ama by the way nä gå teithia agenda ya thirikari ä hä tå ke no ndå ngä tuä ka atä overwhelmingly å rahinyä rä ria må ndå waku no mũhaka mũ explainire kinya the leadership ya executive ati haha twakira haha ri mundu onayo kuhete gite munene ndagutwarithia guthii na njira ĩrĩa yagĩrĩire that is a disconnect that needed to be healed kaundu kau na nĩ korona tukinyĩte haha andũ makona ta andũ arĩa othe elected ta maikaraga mwena ũmwe magatigaragia mwena ũyũ ũngĩ nä wakorwo kiuga horo wa ambunge na munyui ambunge ingĩ thukũ ici mana kaetwo kaitũ nini yes na kene kia NCDF nä å kona narendekithia atä hihi kiehererio ambunge kå ramata kä gina gä kä tondå ambunge ingĩ ndagä ka ä no matä kä maconarä nä mahingå ra cioro gå kå aingä nä magä o igä rä kä kå rä a thä inä wa mbunge ya bå rå ri ona ndereti yarehotania watho wa kä gä na rä ngä na mbunge makiuga matiathomete hihi munyui ihinda nä ikinyu ambunge mehererio kä gina kä NCDF kama koragwo kuo niä mwe njigua ataingĩrĩra nä no mũmbunge ti member wa committee ya CDF ĩyo ĩtagwo NGCDF a member of the National Assembly jarie gĩthũngũ is not a member of the NGCDF committee at the constituency level let the records reflect mũmbunge waku ndakoragwo handũ thĩinĩ wa committee ya CDF ũcio nĩ kä watho rĩu ndakwĩra ũhoro wa watho kĩrĩa mekaga nĩ kũhũthĩra kuma nja ya watho makahũthĩra influence yao in fact mũmbunge ona ndacagũraga nũ gũkorwo committee-inĩ for the record kĩrĩa ekaga nĩ gũcekond mũndũ we panel-inĩ okay ĩrĩa gũcagũra committee ya CDF ĩrĩa ĩgũthiĩ thuthurie andũ na meke interview na heane committee mũmbunge akorwo na committee ke hau kando gathondeketwo under the same act National Government Constituencies Development Fund Act getagwo oversight constituency oversight committee akoragwo nake we mwenye wika acoke ethe andũ angĩ ngwĩcia matahĩtũkĩte atano ma oversight na marĩtwa macio rĩ athondeka rĩ oe aikie mũhuko wake wa igoti wa thĩinĩ gũtirĩ kũndũ atwaraga in short marĩtwa macio gũtirĩ mũndũ wĩna bata namo ma andũ acio atua committee members ya oversight na wĩra waku nĩ gũteithĩrĩria ũhoro wa public participation ati committee yaku ya CDF gĩtana nĩ ũrakĩkorwo hau igue mĩtaratara ĩrĩa ĩraproposal rĩ nĩ ĩrĩa yagĩrĩire no gũtirĩ handũ ũngĩ determine no kũheo bursary no gwakĩrwo police station no gwakĩrwo kĩrathi I wish our people would know these things so that mũndũ agĩthiũrũka na bomu cia bursary we chase him out of town ndena gĩoko gĩa gwĩka gĩoko rĩ nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ gĩoko nĩ andũ makĩhũthĩrĩte for too long but they don't have the benefit of the law on their side koguo rĩ mu Kenya wa kawaida atangiuga atĩrĩrĩ tũtikwenda wana mũmbunge tũtikwenda kuona ũgĩthiũrũka na bomu cia bursary reka chairman wa committee ya bursary aheane bomu ũrathiũrũka nacio cia gwĩka atĩa we ũcagũrage nũ ũkũhe na nũ ũtekũhe you don't determine who gets 2,000 who gets 3,000 reke othererie mũthikĩrĩria haha yes tondũ rĩu twathiĩ to the legal line Yes. na nĩ twĩ raini-inĩ ĩyo wĩ wakiri ũhoro wĩgiĩ mainie na kũrehe kamĩtĩ kana ya kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF wauga mũmbunge ndabatiĩ gũkorwo handũ aroneka mabatiĩ kuma kũwĩigua mũmbunge kira kĩndũ gĩothe mũmbunge nĩ atwĩta mũmbunge nĩ auga mũmbunge mũmbunge mabatiĩ kuma kũ nĩ kuma kũrĩ the national government ĩrĩa ĩraneana mbeca ici cigoka kũrĩ ambunge kana aya makoragwo me chairman wa NGCDF abatiĩ gũcagũrwo aikari kana gũbatiĩ gũthiĩ atĩa acaka ongerere kĩũria gĩkĩ Kicinja ũkĩmũrĩ kĩũria kĩu senator wa kũrĩa Kakamega Boni Halwale rĩrĩa augire atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa CDF rĩ ambunge nĩkĩo marahũthĩra kũgũra makari manene gũtũtũrĩra mũingĩ ũko matũũra-inĩ nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ mũnyui rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũmbunge Gatakici arakorwo akiuga ona ũngĩthũria mũingĩ kwĩna matũũra-inĩ ugaga atĩ mũmbunge atũtire mũthenya wa Aramithi tukagĩra fomu cia bursary mũmbunge gwĩtana fomu cia bursary igĩrwo nĩ sawa tondũ nĩ part of oversight nĩ part of nĩ wĩra wake nĩ amwĩtire mwĩra atĩrĩ kwĩna fomu cia bursary nĩ amwĩtire mwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrathecanwo cindano cia measles nĩ amũhũrĩra mwĩra atĩrĩrĩ covid rĩ vaccine rĩ thiĩ wĩkĩrwo hana wĩra ũcio nĩ mwega biũ there is absolutely nothing wrong with that no ndakauge ũkũheo 2,000 we nĩ borithi ĩno rĩu nĩ ndĩraka nĩ uge atĩrĩrĩ nĩ approve committee ya CDF nĩ approve o ũrĩa mokire ha public participation mũkiuga nĩ mũrenda borithi yakwo nĩ eka atĩa nĩ approve nĩ yakwo mũmbunge ti member wa committee ya CDF
my brother. O to uria minister wa health ndagithie KEMSA kuga uria gwika. There is a board ya KEMSA ya go to make decision na yaga kuruta wira uria wagirire kainuka ona committee ya CDF no guo na mubunge ona ndagifuta member wa committee ya CDF by the way. No afutirwo ni members aria angi. I think we need to be very clear about some of these things. Niguo riri andu magie na hino andu itu mora ni kwa womenyo mamenye atiriri mundu ni ati gutinda akimwenderia guoya akimuitagiriria rutate CDF ni yake no ria mekaga ri ni makona influence nene muno thini wa committee ya CDF no ritwika na no madeterminagi no reheo contract. But is that not what we want to change? Maundu ma tuguturoro hau tukwenda twike maundu kinya mubunge gona ni CDF na ndienda riu ni you know tondu riri CDF ndego ni guthira o to ria devolution ni tagwo ni guthira andu ara magwo ni gwika no watho huthike uria kwagirire tondu CDF umenye ni national government devolvete mbeca ciao. Riria waiguire act ya CDF ya mbere ni yatuika na unconstitutional na declare unconstitutional ni tondu wa maundu meri. Number 1 MP ni igagirira muno. Number 2 mbeca ni cia muingi cia bururi ga o maita meri imwe gathi national government na iringi gatigwo county government. Ici cia national government ni kuri wenji CDF yumaga gicunje kiria kiago ni kuingira CDF ni kukiumaga no tene kiamba kurutwo gicunje gia CDF mbere ya biga ni national na county. Hau niho igoti ria rehire thina gugituika county bia cia cio ri ni irathie kuhuthika thini wa CDF na CDF ni ya national government. Gwituika ehe akonu murenda kuheke na CDF ku devolve mbeca cia international government no muwe cianyu no mutiko party ya county government mbeca cia county government. So the fund is okay. Yeah, the fund is all right. There is nothing wrong with that. No muranire wayo ri na mubunge gukorwo ni weri ati arererwo milioni 30 ni kuongererwa akaguruka. Ona nikironi magi support finance bill. Matira support agia to no maheo kindu. I can almost bet no kona matia hiro na ngiri kana meri. No to no ererwo milioni 30. Beci mu Kenya tax o makiria ni ukuneo 30. Koguo it means na 30 ni cia gwaka ICT hub. ICT hub twagire ne build. Tugire ne building. Koguo yako no ukurehe contractor. No. Yoge kigo na 10 ugire otage kiganda maguru. Ende kuria milioni 10 kana 15 na akagathono na hau na goka ka approve. We are saying it is time to change this country. Na tumecenjie comprehensively. Tutige kugia na soda cia milioni 1, tutige kugia na mubunge okoragwo colossus ati maundu mothe niwe. CDF ni yake kinya andu makauga kafe ninwo. I am happy about Methu, Senator Methu na Karogo Athang'wa. Ni maraigire it is time becio the andu morana cio cia basa ni cikirwo handu hamwe githomo kia muthini gikorwo ki free Kenya ngima. And I think that is it is free, absolutely free education for the poor. Kwajiririe na orphans, total orphans, partial orphans na andu aria thini tondu meho na muthini wa Isiolo na muthini wa Kiambu na muthini wa Kakamega ni athini. Orphan wa Mombasa, orphan wa Bungoma, orphan wa kuria kuge ni orphan. So why don't we do that? Tutige this thing ya gutinda tuhenagia andu ati ni ciringi 1 ngiri 1 atake on one man one whatever day. Tugiona that's not even the issue anymore. Turenda githomo giki ni gituike ki free. Tondu gutiri kindu kigiaga andu Kenya ta githomo. Sure. Yes. Mweshireke tobe tuthie uhoro igimaini na delimitation. Yes. Na president ya kihura kirore uhoro wa guthondekwo kwa ABC rĩrĩa rĩendekithia rimwe ni turenda call mweshimiwa wito ni undu wa 1 2 3 na muthenya wa muthi niguo kuma muthenya wa muthia magazetwo na marito marakirekererio muthenya wa ira. The process ino tondu ni maroria tukage na IEBC ri face ĩrĩa rĩu ĩgũbuata kumania haha tondu magĩtwarwo bunge. What next? Andu acio magĩgwo kwanza gucia macemanie magĩa na chairman. Magĩa na chairman macoke maki advertise of course due process tondu tunini go set up na ki ma advertise maira macio makiriho kwina opposition ithathatu cia commissioners na ĩmwe ya chairman. Ma advertise andu maki apply andu ma shortlistwo not committee no meke andu interviews. After interviews ultimately makona andu kenda commissioners. List ile nayo president commissioner kenda acio kenda na chairman eri maritwa meri president yo chairman omwe na commissioners atandatu acio ni uri magithia ku approve ni National Assembly. Right.
maituĩka nĩ ĩno nĩ process ya mĩeri ĩtanyihĩire 3 ĩtatũ nĩguo ya so ona ũrĩa ũrenda kũ-impeach mũndũ rĩ ambe ahorere. Number 2, ndũngĩanjia process ya kũ-recall mũmbunge ataninĩte mĩaka 2 obici. Koguo rĩu ona kwanjia kuoya signature thaa ici nĩ gũte mathaa akorwo nĩ wenda kũ-recall mũndũ waku for whatever reason. Anjĩrĩria rĩrĩa agatuĩka wĩke mathabu wone nĩ aikarĩte obici 2 years, tondũ ũngĩambĩrĩria mbere gũtuĩka no ambĩrĩrie process mbere ya hĩndĩ ya nĩ kwanjia kĩwatho. So IBC will be there. Now moving forward, niona my concern would not be even my recall. Tondũ na recall no tũgwĩka, no tũgũkĩrehe mũndũ ũngĩ. All we need to know is that nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya bata wa mbunge na bata wa president. Ũtarĩ na president ndũrĩ na IBC, tondũ no ũka appoint commissioners, right, na chairman. Ũtarĩ na mbunge ndũrĩ mũndũ wa kũvetera commissioners, so you still don't have IBC. Yeah, that's the way it works. Koguo andũ mamenye maũndũ maya ma interact namo. Having said that, delimitation. Andũ matigo confuse delimitation na kuongerera constituencies. Delimitation ni process provided for the ni katiba. Ikauga every between 8 and 12 years. Ni tulika delimitation. Na delimitation ni 2 levels. Mwena wa constituencies ni kura mihaka harĩa egereire. Number 2, kurename no rename constituency ritwa. Mwena wa ward ni kuongerera kana kunyihia the number of wards and constituencies. Kura mihaka harĩa egereire na kura maritwa. So we are saying delimitation ndĩngĩongerana the number of constituencies. Cigũikara ciĩ 290. But what you can take to the bank umuthi nĩ mweri cigana mwaga ku protect the 27 constituencies. Watho wĩ bunge waga kuhituka by the time delimitation ireka IBC nĩ augĩte 27 constituencies it qualified gukorwo iki-exist kulingana na population quota ĩrĩa no census ya 2019. Koguo those 27 constituencies will go now. Na to no magaitigara ci 290 rĩu kũu nĩkuo Nairobi yongagĩrĩrwo, Kiambu ĩkongererwo na Kakamega ĩkongererwo. Haya mũndũ ũkwenda kũnegena nĩ anegene akiuga gũtingĩthiĩ ũguo president angĩtĩkĩra. Gũtirĩ handũ president arokĩra, nĩ watho. Okay. It's a constitution. Na IBC itself has said so. So item number 1, ona tukiuga unit ya Mũrĩma twagĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩra perspective tuge atĩrĩrĩ, protection ya constituency citũ ikinyĩte ha. Abunge itũ nĩ aligned ndeto-inĩ ĩno, nĩ mararia na deputy president na makamũra atĩrĩrĩ nĩ tũtindĩkanĩte na njĩra na ndeto ĩno ĩ nĩguo mũkũrũ-inĩ ndĩgathiĩ, tondũ it's one of those igũthiĩ kana kũrĩa kũngĩ. So protecting the 27 constituencies. Number 2, delimitation, the smallest unit ya delimitation, tondũ tũiga constituency nĩ 290 no magacikare ciĩ 290. Koguo nĩ ka sublocation koyagwo gagatwarwo constituency ĩno nĩguo ĩiyũrĩrĩrio. Kahurio Kiamba kwanyu gagatwarwo Kiambu town, no gatingĩrutwo Mũrang'a karehwo Thĩka. Aca gatingĩrutwo kwa Mũrĩu Gatanga karehwo Thĩka kwa Alice. Constituency county boundaries are protected. Koguo mũrekĩrwo mathabu kũu thĩinĩ kũu mũrĩ. Koguo nĩ either expandwo kana county ndĩcenjia. Koguo nĩ kũu thĩinĩ ĩrakorwo mwĩna constituency nyarĩ na ĩmwe nĩ ĩroneka ndĩrakinya gĩkĩro rĩ nĩ ikio mĩena ĩno yothe mũtigwo na 3 na 2 nayo Kiambu rĩ tondũ ĩna makĩria rĩ no yongererwo kamwe rĩ karutarutwo gekĩrwo ha gatagatĩ gũtuĩke Kiambu tũkĩona constituency kangĩ twakĩgĩa na haro ĩtaima ho. So we are saying koguo harĩ ona ũgwati nĩ to protect constituencies. Number 2, president aikare na andũ metagwo ge mawatho na nĩ mawakiria Mount Kenya region discuss ndeto ĩno ya sublocation, tondũ creation ya sublocation ndĩkoragwo provided for in law. Na ũmenye nĩyo the smallest unit of delimitation. Atĩ ũrakora kwĩna sublocation ĩna andũ 50,000 70,000 na hena ĩngĩ ĩna andũ 10,000 kana 5,000. No atĩ ũgũthamio rĩ no nĩrathame hana atĩa. That is a critical issue. Na wa mũico nĩ kũrorwo ũhoro wa boundaries cia county, tondũ ti defined. Ukora he sublocation itamenyekaga ikia muno na ukaigua na wanaigua andũ makiũragana na gũkũ ũguo Gĩthii harĩa boundary makauga mũhaka wa Wanga nĩ ũtindĩkĩtwo ga sublocation kwa tiũikaine geku
na noigua muhaka wa county ndungi affectwo. So even when you're talking about unity of the mountain, ni kirona perspective, ni na perspective andu mamenya atiriri unity no ri niki ira achieve exactly, niki tura pursue, na ni amarateithiria ku make sure agenda yo na objective yo turageria ku pursue nionekana. Wauga abunge a Kirima makorwo mena urumwe ni mangirari na deputy president. Nao ngatheti rucini rwa muthi niwona uria rauga kurai na mucemanio urari kuo nyumba-ini ya mutongoria umwe munene makigeria gubanga kumukanyura nja. Is deputy president a lone ranger in the mountain? Wiki kegwire thina uria munene wa deputy president giti kiu okire atari shareholder. Ndokire taruta uria okire deputy president, ruta okire shareholder, okire na kiama gioka na andu ake, gioka na kura, gioka na ma MPs royal to him na kiama giake. So the difference here is that deputy president Gachagua okire we agikwa interview like an employee, right, na agikihituka interview akiandikwo wira. Riu wandikwo wira ukimenya no ukoragwo andu aria mwacindanaga nao na mario hau. So what you need to do ni kwambatiria political capital yaku, umiambatirie. Na the question is ni arambatiria ni ekete guo kiuria nikio kiuria na kiu ni kiuria tutige tu floatete kiuria kiu ni is he strong enough gukorwo kinya system ya thirikari iria iho ndingera gukorwo atari thiini wa mutaratara. Never mind my MP marauga atia. That is a question he needs to ask himself. Unity no ra claim mafori arari ohoro wa Mount Kenya unity ri ni amehete perspective niguo riri andu mawok na unity, whether mundu nendete muthuri ukanda mwendete ri no ni aramenya atiriri ni ndu aki undu giki turanidi gwika twina mutongoria ri ni ngurumirira mundu. Why is communication around the issue na the perspective ya unity ni turari horo wayo andu kehenie wire mawite ma uria mundu aragiria ukaina karumbo we bafu we jaga urie dwai ni communicated enough about the perspective, the issues around which we unite, so that andu matikanyende no ni moke twike atia kiria ndiratindika kana kiria turenda gutindika. Thirdly, aikara hogori giti-ini giki ri ni agateithiriria UDA gugia na kura thini wa Mount Kenya region, tondu akorwo ndagateithiriria ri then value nayo no ikiharuke kwi mumwandiki kana kwi mundu uria mararutithania wira nake in terms of gukorwo UDA. Those are considerations agonu kurora na andu ake aria makimuthikuhiririe muno ri mamwaragiria ri mamwaririe wanyita maranirie mera ni atiriri no ithu tukorwo guku Wall Street ni no guthikiria tuthikagiria ground uri rauga tuigue we uria atiriri maundu macio mothe de uria ri am I safe? Yona twina ndagika igiri na ni njui kiuria iki ni ugucoka ni ugugicokia na njira ya naihenya. Yes. Entry ya ODM thiini wa thirikari iramutiga entry guka kwa Raila tondu ni arakiuga ndikuo ndiri kuo ni andu ndaneana wa maitho tu wa ruthiomi. Entry ya Raila ri irorwo in terms of kwabatira kwa Mudavadi. Now that Raila ni arathi African Union kanona agaguthii, I think campaign yake riu ni other way ni hure muno. Riu urore tiga kurora na kuu guothe urore haria rui ruraitira niho hena bata, and I think that is a very clear message. Ona ngirora kinya ria macamanirie hana makihurwo mbica nta handing over yeka no rikana thite gucera kwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, anaona Musalia ni ageragia ku avoid controversy muno. He looks very presidential muna akinya akiaria ri ona nduririkanaga ni aririe tondu ndanauga maundu maingi. It's a bigger story in my honest opinion, na ni issues ya succession na kumanagana. So kuingira kwa ODM agencies maratumire moke, I can tell you that for free and you can take that to the bank. Ni design ni kamubango kega gacoretwo na uguo niguo siasa ikoragwo ihana. Ndukana blame mundu ni gucora gukira ni ria koina ngia tucindaga ndathire ngira muthuri umwe mundu ni gutuia aratuire ni ntani ni kunjia muthuri ucio anjurie uraia gugika atia. So when someone has a better strategy than you, don't blame them. Just appreciate that it's a better strategy. Politics is a chess. It is. Deputy President na kiugo kimwe niwe urekaranga. No, he's trying his best. Tukariganwo ndugathiganwo uingirite handu tayo na ndururu
na no mwaka wabe uthondeke indo no ndaiga in terms of political capital. Koguo ri he is doing everything but he needs to be consistent. Hapa tondu wathie na mundu kundu akenererwo ungicoka kuria keri wa gukenererwo ura akenereirwo we akenererwo gwiciria ni kwanjia kuyuria ciuria no who has won we no akenereirwo riaku no rita ria keri ria rikuhiriirie ha turoka kurikiria ri ndunakenererwo. Yeah, so it's a war. Don't be happy with the battles. We menya kabato ko nda lose strategically niguo jide iri igithatu jide Kenya mugiki. So I am saying da kwira the deputy president as a matter of principle and requirement no mwakekira perspective unity no rali horo. Otherwise thie mtandao ine wone andu mekuga eiga unity andu majagia kuria tunyitane twike ate tunyitane ha tunyitane, you know that language. Basically they are saying we don't understand what this unity is about. Tondu tukoretwo na unity cia muthemba uyu tukagia na atongoria makanjia gutuhinyiriria tugeciria twekera mundu ha niguo atwambatirie tugakorwo na twi thirikari itu ya county twiciritie ni ya county ni guteithia ni ya mugikuyu uri igatuhinyiriria. So basically if it doesn't put perspective in this unity call, it's done. Thank you. Thank you muno. Tumana mundu gwitwo Mheshimiwa Charles Munyui all the way from Kiambu Kiambaa constituency na no mugeni witu rucine ruru tobe tuthie metha-ini.